nĩ ngatho mũno nyũndũ gũtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ motonga ma Mũgĩkũyũ no ndĩna ciũria igĩrĩ ngwenda kũria. Kĩũria kĩa mbere, angĩkorwo thoguo na nyũkwa o matiikũrũkĩirio na makĩambatĩrio na magĩtigĩrĩrwo kĩrathimo nĩ aciari ao, we ũngĩthiĩ gwĩka ũguo rĩ, nĩ hekũgĩa kĩagararo kana igongona rĩaku nĩ rĩgũkinyanĩra angĩkorwo matiĩkirwo ũguo, angĩkorwo matiatũngirwo rĩ, we nĩ gũtũnga mwana? Kĩu nĩ kĩa mbere. Kĩu kĩngĩ rĩ, gĩtigũgĩũka twagĩcokia kĩu na nĩ thayũ. Nĩ wega mwana hĩndĩ ciothe wa Mũgĩkũyũ rĩ, tondũ tugaga Ũgĩkũyũ nĩ ũngai, hĩndĩ ciothe tũririkanage ũguo atĩ mwana nĩ kĩrathimo kĩrĩa kĩnene mũno kuma kũrĩ Ngai kĩrĩa gĩtũkinyagĩra, na no ũtonga nĩ tuona ũtonga wa kanarĩ gũtonga no rĩrĩ. Koguo mwana ũyũ angĩgakinya thĩ ĩno rĩ, okaga moko-inĩ ma aciari, na okĩte moko-inĩ ma aciari rĩ, nĩwe Ngai yao ya kerĩ. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩhokeirwo mwana ũyũ tiga aciari arĩkũ acio kũmũciara, kũmũrera, kũmũkinyanĩria, kũmũrutĩra magongona na kũmũrathima na kũmũriĩra no mehokeirwo na hatirĩ mũndũ ũngĩ. Ona ta rĩu ũngĩigua we ndũrĩ warathimwo rĩ, na rĩngĩ mũciari waku nake nĩ arigĩrĩirwo ndarathimirwo kana ndoĩ rĩ, ona ũngĩthiĩ ona atondoire ũrĩa kuga rĩ, ndathimi nĩcio ona gũtuĩka rĩu rĩ wamwĩra akũrathime mahinda-inĩ maya rĩ, nĩ gũtingĩarĩrwo na kũũrĩrwo rĩ, twagerire ĩrĩa njĩra ĩime kwĩriũa rĩ, akwĩra agũturĩrie maru agũturĩrie ũturie maru akũigĩrĩre moko anjie kuga maũndũ. No ndũĩ mwana wa Mũgĩkũyũ arĩrathimwo na igongona. Koguo noguo nginya kũrĩthĩnjwo nĩguo maguta ma gĩthũri kĩa ndũrũme moneke, nĩguo ira rĩoneke, no nginya kũrĩhandwo njohi nĩguo ndathimi yoneke ya kũrathimana na kuohora mwana ũrĩa, nĩ kũrĩkamwo nĩguo kuoneke iria rĩa gũitĩrĩria mwana ũyũ, na nĩ kũrĩgĩa tatha wa kũinamia na gũthatia ũru o wothe. Nĩ wanyita maũndũ macio matano rĩ, matingĩoneka kanua gatheri na kanua ke mata gatiagaga wa kuga, no mata marĩgĩa kwagĩa na kĩndũ kĩrĩtwo na kĩndũ kĩnyuĩtwo nĩguo kĩhote gũkinyanĩria. Koguo hatingĩgĩa kĩagararu hĩndĩ ona ĩrĩkũ. Onawe mwana waku ũngiuga ũmũrathime rĩ, we warathimirwo nake, koguo no kũmũrathima na ũkinyanĩrie. Kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka no kũririkania aciari aitũ, tondũ nĩ kũriganĩrwo. Although amwe nĩ kwĩrigithia no aingĩ nĩ kũriganĩrwo. Nĩ makorereirie ũndũ ũrĩkũ? Nĩ makorereirie ũndũ ũcio ũgĩkwo. Nĩ thayũ mũno, ndakena mũno. Na tũtanarĩkia ngeyũria tũthiĩ na mahinda marĩa tũrĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrona maũndũ mena magigi na maũndũ mena nginya thithio na ũkarigwo ũngĩka atĩa. Ona mũikarĩte thĩ na mũciari mũkĩrorera TV nĩ ũgũconoka nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, kana ona marĩa marekwo thĩinĩ wa nenda ici cia Gatua Ng'ongo, Facebook ndĩmĩtaga nenda ya Gatua Ng'ongo. Ũgakora nĩ kũrĩ maũndũ marekwo kwa mũhiano baby shower. Mũndũ oka anĩka ihu rĩake atĩ mathi gũkũngũĩra tondũ ena ihu na erekeire gũciara. Oka aitĩrĩrio njohi, aitĩrĩrio maĩ, ahutio nda nginya arogi. Nĩ mahĩtia kĩũgĩkũyũ maũndũ macio marekwo, na nguo ici cirekĩrwo thikũ ici nĩguo ngũthiĩ kuga TV-inĩ kwĩ mũndũ ũngĩhetũka ũguo mũikarĩte na mũciari onawe nginya ũconoke, tondũ nguo ĩrĩa ekĩrĩte nguo hana ya mwarĩte eka kana cume ciero ciothe ciĩ nja, na rĩngĩ nginya kwenda kũndũ kũngĩ na bathi maki, kwenda kũndũ wena marema mairũ mangĩ merũ ahana ng'ombe kana ngoima ya manyaganyaga, tondũ mwĩrĩ ti ũmwe, tondũ rĩngĩ nĩ eburichire akĩoyoha mwena ũmwe agĩcoka akĩira mwena ũmwe, na nũĩ cia werere inoragia rĩmwe. Na nĩ thayũ nĩ thayũ nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu gĩgũtũcokio harĩa tũrarĩ rĩrĩa twĩrĩgaine atĩ Ũgĩkũyũ na Mũgĩkũyũ no nĩ rũthiomi, nĩ mĩtugo na mĩikarĩre na kinyi. Rĩngĩ mũndũ no one atĩ Ũgĩkũyũ nĩ ũrimũ mũingĩ mũno, no Mũgĩkũyũ nĩ arĩ na mĩtaratara yake na mĩikarĩre yake. Nĩkĩo mũthuri na ihĩĩ ciake maikaraga ũthingira na mwanake akĩrua agaikara gĩthũnũ, nake nyina mũtumia agaikara nyũmba na irĩtu ake akĩmataraga akĩmonagia. Niĩ ona nĩ ngorete ya cũcũ atĩ mwana wa maitũ angĩerekanirie ta kĩheti-rĩ, nĩ ũkuona cũcũ oya gĩcinga amwĩke atĩa, amũikĩrie tondũ erekia ta kĩheti. Kĩheti ndũĩ gĩtirĩ na ũhoro kana kĩerekia tondũ mĩtugo hĩndĩ ĩyo nĩ yaroragwo na nĩ yatabaragĩrĩrwo. Ona nĩ ũkuona ndangĩmũreka athambie indo kana arute mawĩra
aterigitete rigito kana cuka aterigitete rigito kana cuka tondu ndarenda atiriri ndarenda njaga ino yoneke tondu njaga nayo ni ri ngeko no nange mugikuya koiga atiriri mburi itari ruwari ti mburi ni nyama koguo mundu ni agiaga na thoni cia kuhumbira njaga yake niguo tondu thoni cia rume cigoti na maitho ma rumeri ti mambo na ti mairanga koguo angiona kiero ri no ekuigua atia no ekuigua jeme ni ciambia kumucema ni ekuigua ri anjia gucemwo ni thang'atu cia undu muna kana akiriririe kana atagarare migiro muno tondu mugikuya ararangira undu uyu witagwo thingu no theru uthingu uyu no theru uyu na no wonekire andu mangikara na mitugo miega mihumbire mikinyaniru miario mikinyaniru mikire ya magongona mikinyaniru ona miario mugikunda atemanagia ndeto uria cirekanagio riu uraigua andu uhingage matu na andu mararia mbere ya ciana mutumia uria aracokeria muthuri mbere ya ciana ri ukaigua ni nyakanga ni kiveni ni kurekia miario kana muthuri miario ria arekeria muka mbere ya ciana kana mbere ya andu ri kana njira-ini bara andu ugithie matuini ni uraigua uria andu maracokaniria no ni gutehura ni gutehura wa kinyi wao tondu kinyi wao ni uri na miario ya mikinyaniru mihumbire mikinyaniru ona mitugo na miikarire mikinyaniru tari mwana utari muciare ri ndaciragirwo gatumu kerao gaticiragirwo na gatitumagirwo ngoi ona nikio gutaracagio riria kwina mwana ni gatumu ge kaibu koguo ni haretereria undu uriku no na mutumia angia gukorirwe murito ona ndathiaga muno ndoimagaraga muno aikaraga o mucii ndendaga kuonana na andu muno ni undu wa kiunuhu tondu mwana eragwo ndaturaga ni kiuni na ngoga tondu kuganwo ni kura kwi mundu uri mugana ihu riu rihune kana kwi mundu ungituika nda ihu riu rihune na andu ndiui mbuguiro ciao ciiku kana ni mbugi mena cio matu tondu matiguaga undu uyu ni twaragia muno maita maingi muno na kwi mundu ona urathikiriria hau na ringi aka Saturday kana mutuaruru mabangite riu barete bayeng he kazini yao mabangite guthie gwikira bibica ndonire nginya arume mena urimu ucio ati ngaona ati mutumia wake ngena ke ndirakirigwo atiriri ndarigwo atiriri thiri atwiragwo ya kagurani kae gatohoganirie tukore turi o muwe tondu ni gutingiarire muno na gwatumana na gwacingimana muno koguo he maundu matangikwo niguo ona birthday matuko matigerekagwo matuko ni ma mwene matuko ndungigereka ni guthethura mwene ni urethetha guthethura na nikio atumia acio akuru na athuri akuru ri waigua andu manyita na ati angaikarite miaka igana mena birthday nene muno ri mundu ucio ndaraikara muno matuko matigerekagwo tondu matuko ni ma mwene na makinyagirio ni mwene ona riu ndungigutha githuri warie wa rucio na ni muthenya otoi utari wona utari waigua na ndiuka kana ni ugakorwo kuo tiga wirire wa kirinyaga unyihite ta thanda yo gimbiri utari no hinga kana nginini ri urondiririo tuko handuma urothara toro wa gikuo ungikana njarahura ndi matigari ma uira otheri waku riria kimuri giaku gigatema nduma gugikia ri ngumo na ugoci ni ciaku nduri na hinya waku wakuga ni wakinyaniirie hau ungikigereka matuko ati ugere ati ni ndakinya fourth floor angajike ati wike ati ni nakambia ni maundu maritu ona micii itu ni turakora ni maundu maritu wera mutumia undu utigana naguo ri ukona tara no koni mwana ni kuria na kunyua ri mwithinja na arie na nyue gutakiri undu munene magongona makiriho maingi ma mugikuyu matari gwetereria ati thiguku kana gwetereria rimwe he mwaka makiriho maingi maimera na magutirithania na gwika maundu maria mangi koguo na gikuyu gitu tugie na mitugo tondu thahu kirumi na migiro nicio iratunina na thahu ri thahu ukoragwo umanite na maundu maria tureka maria magirie tondu riu mundu ekira oguo nguo ri ekire nguo ri aikirie mundu ungi undu ri acokia kumona akeri na ndahike ri iyo ni miruru
Niwe wegirira kana ihuage na ndekwihariirie arute ni oragana no anyita thakame moko-ini make no undu uria umire mituko-ini ya mihumbire na miariria na miikarire niguo na andu ni maheanaga itio na ciana ona muthuri ri tariu ndirehoka ati we ndinda ngigukora ati irabu ici cia kurugaruga mugitengerania na anake a college ni hetukite hau no nguiguire tha muno no ngorajigirire guani physicist no nguiguire tha muno kana ndiracinire njuiri kana muthuri akorage murio anyitete uguo ni ndiraigua muthuri ungi akirwa ati arakorire murio anyitete muhiki uguo kirabu uguo we muthuri ni kiuragira ko ni kiuragira nduhorere o mucie mahinda maku ri makihitukirwo niguo koguo ni twagirwo tugie na mitugo yo na guthathaura maundu na muthungu ni atuninire thingira tondu ciana cirirwo thingira itikararagirio nyumba koguo athuri macokie mathingira na andu matige kuga ni gukunderu athuri ni macokie mathingira kuria mathitaragira ciana ciao na athuri ni mahakanirire ciana ciao niguo ikinyukithagio cietanagirwo na citaragwo ni athuri tondu ni tuhitwo athuri tondu otakuo ni athiaga ogeni ni mwana ucio arungiririe tari ungithie kambe ya kwanyu kana makambe ma gwitu kuria njohi uria iranyuo ri tatu atiriri acio othe ni hakanire na ni moyo horo wa kiama na gutiagaga handu ena kiama mutua ruru kana kiumia ruru othe meko me kiama-ini njohi au aici me njohi-ini njohi ekunyuo no ndikiona wa kunyua riu no wakiona ni thayo ni wagenia muno no atutara wega muno no ni nyuma na a quick one kia muico tukirikia thayo go post ciana Facebook ni kwagirire tondu ni hakwa ni njui ti wega hakwa ndinge post ni undu wa ngeko na riera we woni waku ri na kirira kiria wina kio tondu ni ruire kirira giki na wina kiingi na ni kiembe ibaine ri andui ngwiciona tungiheo muthenya mugima kirira yaku gitingithira na ngutiita muno ni undu wa uhoro ucio andu wega muno ngwirire mitambo-ini uguo tondu ucio niguo wira uria urima we na kirira giaku ri go post ciana Facebook underage ri ni ura expose ciana ici kuri arogi na ageki ni wega muno turari na kirira kia mucii na turoiga mucii ri ni ruirigo rwa rugiri na kugia thome na rigi uria na turoiga mwaka wa hiti nduhoya naguo rigi na mucii utari rigi ri kana thome ri ni waingeria heho na ni waingeria hiti na kagutwe ka mucii ri gatihakagwo mugeni no mugikuya koiga atiri mwana ndaturaga ni kioni na ngoga na kioni ni kionuhu gia githemengo mwana ndaturaga ni kioni na ngoga iyo ni thimo ya gikuyu umiongerere thimo iria ingi uwe iyo ni kuongerera thimo iria ingi uwe ndugakiume oguo nguhe kiugo ria gereta koni ni thayo wanyu ni kioni na ngoga ati andu ti othe aki ona kuri andu mokaga mucii ukona ciana ni irahithahithwo na hau tondu mwana ni arwarire uyu ni agiire riera koguo mugikundeanikaga ona utonga waku ri ni kwiragwo ati itionagio riua no utonga naguo ndungiwonia riua uthii ukigangaraga ngari ciaku wanjia mwako ciothe ugathii ugiciikiraga hau ugikaga ati ni ario ya andu ri ni gugukoria huho andu ni mari kuoha na miario yao kuri andu mari tuika nda meke atia no roku kuri ona arogi ni wanyita kuri ona arogi mareka atiriri marathiira na nikio maundu maingi ni marathie makihitanaga makihitana ona ndiuka andu ni mathomaga na gutire wirutaga na riene na mwitemegeri ndoragia ikihoha koguo ti wega ningi gukoragwo ati hindi ciothe ri we niwe uretua thi othe ri niwe anika thiini yothe na thi no no ri maundu mothe mega na moru andu wega noru no kai umenye ti andu aingi mangikenerera riria we ureka atia uratherema kana urakinyanira kana wina miaramano tari izwe twi nawe ri kungigia kaundu tuoneke handu kaundu kanini kaundu kau andu mangiriganirwo ni kirira giki giothe tumaheaga ona ni maiguaga ona riu ni njue hena maundu maraigua na maundu maria mangi no ndangiririkana kawega ona kamwe ndindeka kana uri weka kana koigo wanarekia ga kumuguna kana kumuteithia riu ugagikorwo kari na uguo riu niguo andu matari na niguo andu mahana ni thayo mathaa maitu ni mathira na ndirona ngirwo kugeithie ni mweru wa maitu gwitagwo Wanjiru
Arizona, America. Ndageitheka. Na makoragwo na muthuri wake koguo gwitwo Mwangi na ciana ciao makiri mitambo-ini. O undu mwe na wa Njogu witu na mucera witu gwitwo Muthaiga me America na me mitambo-ini. Ndakugeithia muno. Ndageitheka. Riu koguo nigwenda ng'ethere haha nigetha ugie uhoro tukirikiriria nigetha tuhe andu namba yaku ya thimu nigetha mundu ungiugubatara tondu ugi ndakwira wina muingi nigetha mundu ungiugubatara one wa ukuruta na ni thayo. Ni wega muno Muthamaki Togno na ni wega andu a Wega TV ona aria makorwo magituoya mang'urio maya kuma Ndegwa wa Muyu na wa Ngari ngatho cia mwanya kuma ngoro yakwa Gitina ona we mwiroreri na mututhikiriria nyu ni nyu mutumagiriria ni nyu mutuheaga hinya oro muthenya wakota guka kumuhekirira giki na riria muoria ciuria tukaigua twahotwo muno tondu ni tumenyaga haria twahanda mbeu iyo ni yagia na rugwata nyama-ini cia ngoro-ini cianyu na ihengere-ini cia ngoro cianyu na meciria-ini manyu koguo ni tukenaga ni inyuĩ muno hindi ciothe mutikananoge ni gutwirorera mutikananoge ni gututhikiriria mutikananoge ni kuria ciuria na ithu tikananoga ni gucicokia tugakimuria tunyihite mugatwitanagira muno kuri wa Kirinyaga na niguo agatuteithia niguo agatuharurukiria ugi muingi ona agaturathima ona indo cia moko na niguo tukahota gutirithia kirira giki gitu kia baithe maitu ni ngugite njitagwo Mutura wa Gikinde Munjirwa wa Mbare ya Nyaga Marika mere mokuri wa Thengeri Mwangi gagiciarwo ni Maina ni undu uria tutanambaniriria nake namba yakwa ya thimu ni 0728 48 78 54 0728 48 78 54 Kure Facebook no ukongora njitagwo Mutura wa Irima wikira tuthurubi tu ni ukongora o friend request hau ni ku accept no messenger kiuria hau ona thimu yakwa no iri WhatsApp ungiuria kiuria no tuguthie tugicokanagiria na ni ndi page yakwa iria heanagira kiria kinini ndina kio kana kiria kinini nyenjeire kana kiria kinini harukiirio itagwo iriuko ria ugi nginya hindi wenge Ngai atukinyaniria na atwike wega na atwende na atutire githithi giake ngumwendithiria thayo wa Ngai amutirithagia mukinyukithagia na mwikage wega hindi ciothe na ni thayo muno na ni kuma kuri nyithio no ndungitio gukwira ati ndirathoma thimo njeru umuthi ti mwana naturaga ni kioni na ngoga no horo cio wothe ni mwega na ona thung'ung'u no Mutura wa Irima waheire koguo ni agithiete akindaraga uguo na ngagikena muno nyu ndu wa horo cio ikondo nanyita namba yake ya thimu ni 0728 487854 na nino namba yakwa kiumbe ni 0777 145161 0777 145161 jariria na niko kunyithania na Mutura wa Irima ndu wa maundu matiganite tondu uyu riri ni ikumbi ria ndeto ona ndimwitaga kanya kohoro riri ni ikumbi ria ndeto na ni ikumbi ria ugi na iriuko ria ugi mwaririe nigetha mukorwo mugitirithania maundu-ini matiganite maundu-ini ma haha na haria nawe mwana wa maitu ugwitwo Wanjiru wi kuri Arizona na wa Njogu na Muthaiga witu ni ngatho ni ukombe mitambo-ini mwenenyaga murathime na murangire arohingia meririria na mendekithia manyu nawe watwirorera ona we na thimo nginya hindi wengi tugacemania nake Gikuyu akiuga ati marikia matiikarire o mundu kaihu na kwao reke tweregane na ni thayo muno wanyua asante sana na ni thayo muno makiri.